Tukamugeithia muno rucini rw'umuthi. Karibuni sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Tagwo Michael Njenga witu mwibuko manjitaga Njenga wa Mbui. O muthenya ni njugaga ni thayo ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi, na ni nditithagia muno ati handu hothe bururi na muno makiria bururi wa Gikuyu waruma. Jabaira, good morning. Good morning. Kwega Ni ndio kotina bakwaga muno muthenya wa ira ndwagitindika wega muno. Twae na muthuri ucio ona ndirakuhuragira tondu mbogo ni kwenda kwamukirwo na miena yothe ndagurundu uria wega kwege kora vera yothe ndirakirire tugugiukari ndiriga ngitindika haria nguhota hwaini riu namenya nini nani ndakire kuria tugitire batrai na mundu gwitwo wakiri wa Rungu Mwangi. Wakiri wa Rungu wa Mwangi. Turaririe muno na maundu macio nurakionire nuga kwira anake thimu na internet na kumenya horo igi hub igi ciothe igukuru cikwiriine wa ward ngiri imwe na magana mana ma 50 gukina mbeca heane ni World Bank 60 billion shillings cia gutambia fiber nginya kuria agiri kwina gikukererio iguru ciu laini-ine cia thitima cia Kenya Power no gukuthe niguo gukorwo kwina stable internet. You know, andu aingi muno especially andu maumite this year Africa moka guko makamaka muno ati handu hothe waingira ni kuri free wifi muno makamaka. And by the way, let me tell you, kundu ta Nigeria Nigeria, Ghana, a lot of West African countries. Andu acio mokaga maigira Kenya hatiri mundu urenda kuma kundu guku tondu maundu maria moka magakora na makora turi andu very vibrant. Ugithi Nigeria tondu anagithie kuo kwende twarumirire mundu wa kiravu haha Nairobi West twithi tukimurumirira kuria kwao. Andu acio ni aingi muno ko ni mugaga guku ni turi ukavira ni igeria Nigeria. Kugo ni twagithie maundu maria tuonaga guku mari ma kawaida guku jamba ya ira nonaga thitima ingiura uigua andu maingira Twitter within 5-10 minutes thitima igacoka guku thitima kura utuku mugima. It's a national story tuheanaga television-ini kuria thitima Kenya Power yao Nigerian Power iheana thitima mathaa 3 muthenya ate kuno ndithoro kuno generator ya mai jaba ya wira mai ma guku tutinda twitetia kajo ya Nairobi mai twisibagira guku na hali na theci kuria mai gutura water bowsers kugo moka guku ni mamakaga muno kugo tutikoe gukorwo Kenya tari kaundu ka raithi na nwakionyire na Kenya riu tiga Somali na Liberia matangiingira guku matari na visa mabururi maria mangi mothe ma Africa. Kenya now is a visa free country for all African countries. Free trade na go tutonye direct minister to the TCC to the North Africa internet penetration nithio na mbemu very true kugo no wega riri ona tukeria maundu maingi moru ri no wega tuone maundu maria memega taru guko kwina hotspots kundu wako taru handu ati anake mangiroka tau ni maroide ngwiciria ni mekwata nyamu ya fothita kure no thiku ici matitumaga nagira marwana fothita hakagea na hotspot hau kana hakagea na wifi handu guo riu anake magoka hau wira wa thoko-ini ici cirako na anake no wega tumere o mugika maundu manyu mugithondeka bururi wanyu ni ukorwo muri ikundi centers Njenga mwanake ari kombagirwo laptop ya 60,000 akariha na miaka 3 ona kuku kwina maundu maingi na wewe na muciari wina mwana ukubatara thimu wahota wikira gwaku dedicated internet deke mwana akorwo akimenya maundu maria maragithia na mbere hende twauga ni horo igi marketplace yes. Karibu sana gutu kuntu agithomira mabuku muno raza akikirania na no tuguthie na mbere na guthoma mabuku matu tuthomere aciari na tuthomere thirikari nigo no mamenyo na gugioka revolution irauma ku ona nginya mabuku maria maragithomwo ni ciana ithagumia ritu muthenya wa muthe Njenga ni Johana 3:1 Johana 3:1 rauga atiriri kana wega
ngaguthomagira murata wakwa ndakuhoera ati maundu mothe maku makoragwo makwagirire na ukoragwo wina ugima mwega wa mwiri Amen. Amu ni njui ati roho waku ni mwega. Amen. Tacokera ringi handu hau Irugwa tondu uratwirorera tondu kiu ni giakwa ukundeheire special oradio mwete wajora ndethomirwo na niĩ ngĩthomaga Johana 3:1-2 murata wakwa nĩ ndakũhoera atĩ maũndũ mothe makoragwo makwagĩrĩire na ũkoragwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ amu nĩ njũĩ atĩ roho waku nĩ mwega. Amen. Amen. Riu nĩ ithagumia rĩega mũno Ĩtirĩega rĩu rĩa kwanjĩrĩria nginya wiki Ĩni. mũno Muthenya ũmũthĩ njeka tukirora state of the nation maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ũteti na ũtongoria na nĩ njũĩ mũthenya ũmũthĩ ageni aitũ nĩ tũkwenda matwĩra ma kũrĩa maroima rĩ andũ maroiga atĩa njenga rĩu twarĩ na ngatĩro ndakwĩ ndathire harĩa Utespan ngĩthiĩ harĩa kĩrabu ngo club ya Nyeri Heritage ũkaigua ta language tarĩ ĩmwe twĩna Joshua Mwangi kuma kũrĩa Murang'a karibu sana. Thank you muno my brother. Akagoti kau nĩ kega. Thank you. Na no gatijie kinyira kanjeka ũgĩkania na njega kwĩ maũndũ maingĩ ũthiaga ũkĩmenyaga ngĩcokia ngatho kinya nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ ndeithie mwĩroreri witũ arĩa maratwĩrorera me ng'enda-inĩ na arĩa me mawĩra-inĩ mao mahoteri-inĩ andũ arĩa mendagia ũngĩthiĩ nduka-inĩ cia electronics thaa ici mekĩrĩte kĩmũrĩmo kinya mũhĩtũkĩri wothe nĩ arona guo ti ũndũ wa kawaida gwĩkĩra ũguo na njuga nĩ tũcokagia ngatho kinya hĩndĩ ĩrĩa twĩkũrĩa matũra-inĩ mũndũ agakũrũgamia akwĩria akwĩra na nĩ mũciraga wega ũguo nĩ tũiguaga tũcokeirie Ngai ngatho na ndakĩrwo ngũgeithie mũno kuma kũrĩa Murang'a. Asante. Na otoguo bwana Nderi twatũthomera ithagumia rĩu hau ha nĩ njũĩ roho waku nĩ mwega nĩ ũhoro wa kũhĩtũka kĩgeranio kĩa ngoro tondũ ngoro citũ ingĩkorwo cingĩhĩtũka kĩgeranio kĩu na kinya tũgũka kwarĩria ũhoro wote ti kinya ũtongoria mũtongoria kũhĩtũka kĩgeranio kĩa ngoro nĩkĩo gĩgũtwaraga rebu wengi na ndikĩũĩ kana arĩa mekuona marerutanĩria kũhĩtũka kĩgeranio kĩu no kũrĩa Murang'a gũkĩrĩ kwega andũ arĩa me harĩa ha Njogu makĩnyua kahũa ndamera rĩu meroreire Kĩmũrĩ tũmageithie mũno matongoretio nĩ mũtungatĩri Karanja na ndamera famĩlĩ nĩ racaka ya mũthenya wa rũciũ harĩa Mũkũria Hungu gakorwo ũkĩhurũkio mũthurĩra arĩ mwarimũ arakorirwo akĩoria ritaya June aracoka arakĩhurũka na akoretwo arĩ turecera wa kanitha wa ICK wa Mũkũria Hungu makĩria ma mĩaka 20 ũguo nĩ kwa nĩ mũndũ mwĩhokeku agahurũkio mũthenya wa rũciũ tumahe pole na governor akĩruta wĩra nĩ gũnjĩtĩkĩria gwete kau tondũ Murang'a nĩ hinya mũno ũthi wiki ĩmwe Inoro mohoro-inĩ kinya manyu ũtonete kaũndũ karahanĩka Murang'a ayuthi mebise mũno kũrĩa matũra-inĩ magĩthaka ligi ya county na mũthenya wa Sunday gwakĩ na graduation na karĩa kangenagia mũno ka ũhoro ũcio wa gũtũinia ayuthi acio nĩ kĩrĩa maheagwo mũico-inĩ atĩ mũndũ nĩ agũthiaga kĩgeranio kĩa NITA akanengerwo certificate ya plumber akoya ũrĩa ũreka construction ũguo macoka makaheo ga seed capital ka 15 maigira kuma MYS Murang'a Youth Service mabatĩtio twĩko hot for na kinya kuoyanwo nĩ harĩa gĩcagi-inĩ mũkaumĩra youth othe ballot ĩgekĩrwo hau mũndũ mwaka peak okorwo kwendekana 20 yes 20 cioywo acio nĩo moyo magathi magakiruta ira community gũthomithio ũhoro wa gũkorwo wĩ responsible magacoka magagĩthi kĩrathi magakĩgeranio ĩgoka graduation. The funnest thing kana kaũndũ karĩa kega mũno ũhoro-inĩ ũcio nĩ ngiri 15 ĩna me mũndũ ũrĩa ũrendia igwa aya tũ mororagia igwa gũkũ mũndũ cia bataraga ciringi 1000 ambĩrĩrie wĩra ngiri akombore hurumbarũ ciringi 50 na agũre igwa ta ithatũ atinangi ambĩrĩrie icio ciendio akagĩra iria ingĩ kuri huka megũkũ taũni capital ondĩkĩrĩte ngiri 2 mũndũ athiaga akamũkũnjia kwa mĩcibi 10 ao kakendia endia gateng'era akagĩra ingĩ so kabisa kauto rĩngĩ ũthiaga ũkahũthĩra ũkarĩa ranji ya ngiri 3 na rĩngĩ ũkona ĩkĩgwetwo na kũu ũkona tarĩ kanyamũ kanini tarĩ ka breakfast karĩa ũnyuaga kũrĩ mũndũ ũra survive na kau mũndũ wendagia matumbĩ turo ĩmwe no angĩkĩgũra 400 ũcoka wĩkĩre tũmakara na kanyamũ kau gake akorwo agũrĩte capital yake ndĩkĩrĩte ngiri 2 na nĩ kũmũthũkũmĩra ũboco wake wa mũthenya so kaũndũ kau ga gũteithĩrĩria yuthi na nĩko karabatarĩkana o kaũndũ kanini kau kangĩhũthio mũno mũndũ ambĩrĩrie gũkinyũkia na ona tũnaingĩra nderetinĩ na my friend akĩgeithanie rĩmwe ndĩũragia mũndũ akinyia mĩaka 35 atiga gũtuĩka mũyuthi rĩ atuĩkaga kĩ egathe tondũ twakorwo tũkĩarĩrĩria atĩ hingo ciothe niĩ kuma rĩrĩa thukuru njiguaga kwĩna unemployment
kuri ayuthi aitu ayuthi aitu matire mawira ayuthi aitu mundu akinya miaka 35 ri ndiuka ne haria gitigagirwo ngai na riwa ito ito teorie mundu akinya miaka 35 ne wira onaga nikio tucokaga tukauga atiriri na yuthi nao maririkane withiti kothi withiti kothi no thia uthirite jambaira ite kimono ningi nyite ogeni Jimegeko. Yes. Karibu sana. Ndio gauru muthuri. Akatwerekaine kwa Muhesh. Tweregaine kure kwa Muhesh na ari Hard Rock. Tweregaine na kia afirite yuthi matu. Romo kande mafirite ndo kidogo. Nona tare yuthi oratuikarite oro uguo ri turateire under 50. Turahiye itonga citu. Ni mahara ari na ka propaganda andu aria mangitikira makiuge thirikari enganira gitumaga andu. No ndakuria atiriri aria maranyitwo ni thirikari ra matumite na Kagio tariu ndiro ndirihira Kagio maragirwo mici miti iragirwo mici washing machine iragirwo mici tutige kuhenania na ni mosi ti irare wa nika apogeithia andu bogeithia daba kubogeithia wiro wako wa Indoro na thengi muno Njenga na muthuri ndiko ni invite na guko Yoke geithia thuri kuria Thika na itikara Thika na thuri andu tweka hata business launch ha muthuri wetagwo Michael Mathenge ndi ana kiangi mafuata uguo tweka maundu magoria kuona wagiririku ked majority macaria wa Kambura ni imwana tubanganiti mwana riu nitukirite tondu o uria muthuri uga 35 nitukirite riu twita hau kugutha tani ndi na 43 koguo riu wana kene uthite riu niturore uria guguthi na mbere na jere mirori tuthikaniririe twari nawe ha ngithaitha yuthi yo maririkane ugithie haria nja muthigari uria urakora ni thoguo na ni muratara ni brother na nyu thigari ici ni ciana cianyu we have lost 2 o tukiaragia ri ndono muthi nenda-ini hena mwanake wa DCI officer wa Meru urarathirwo hena muiritu wa Shifu urarathirwo uretaga ithe urakwirire anga kuria korokorori na nyuki koguo twacoka o haria ndiraugite o kaundu kare ndamwiriye mugithii haria tinya mu murathie ko na iyu haria mugithii gutetania na thoguo na ciari na brother cianyu mukamenya hena umundu tutikarite naguo na the country is greater and ndera yuthi itu ona mau aria mari githaka-ini mathire kurutwo kuo wiathi ugiritwo Lancaster angi magiatha ni kwirwo meragu so mundu ende muturire wake na rucio rwaku ni rwaku rwika ndugana kuwa ng'ongo ni thina wa thoguo kana wa muru wa maitu karirikanaga ona muoyo waku wina bata na Kenya ino ni ragubatara muno asante sana he story gire masi igera utokiwire one ni ya Laikipia justice for I think Wambui na he story ya mundu gwitwo Muthikavu wa Catholic diocese I think ya Kajiado na kenela kuletwa kiaria akiuga kanitha ni muno no horo cio wa gutuika ati kuratuika kanitha na kanitha na andu yange nete maranyitanite gukorwo makirehe arurungani kuguo no nyende muno gukorwo tukiona uhoro ucio no turicoka turore undu gwitwo IBC ni maragithire na ni makehithithitio tugwikatia tondu nyingi waikaikara jamba irokaigwa mutumia na guku Northeastern auga riu tigo guo muraria haha no ngiagia mutongoria wa bururi acoke naga gucoka ni tukamuyira na dereti ucio kuga atia andu mathuritwo na no hindi IBC na racoka ehitithio what is this japaira karibu ngiona ni njoririo ni muthuri na ngiuria ke onjoria tugitiriha ajoririe ngai angikumirira umothe Njenga akoria miaka iria utigitie guku thi gwika atia nayo ndoke njoria tugitiriha Joshua andu maroiga atia Njenga ni uga wega muno githurano ni mweri 10 wenana 2027 turenda guhoro igia ABC eho twetereire twaria na waziri rajirire ti possible hari horo igia delimitation
ya boundaries ura hituka ati mihaka na ati onenge ko no ethire githurano kiria kingi riu andu nurakora ukoria andu meha negana mena kura wakora ni andu eri no igwa miario njenga gweta ati ona ciaga kuigana tukamenya kura riu angena makauga no anta marage na makauga ni tutam kuria kwanyu matura-ini andu marauga ati thengio na ujitekerie nyambiririo ro hana ta warikirira uhoro wa kuga one term na two term sio the gutire mundu hititie tondu katiba itu ya 2010 ira tweheire ni twamekirire ati president arithiaga no athi itina matina meri no ni itina rimwe ria miaka 5 akenia andu agathi igire uri uragwa two term kiria geiro gukorwa gikara ici ni guteithia president ku deliver nigetha ahituka kigeranio gya 2027 na akio uragwa uri wina wira muhuthu ni uragwa one term tondu one term no gukirora maria mahitia na gukirora mahitia umenye ni raithi ni rutho ni ati na akio ria wina uigirireku wa guteithĩrĩria president nigetha ahituka kigeranio gya 2027 o muthenya no kurakaria Wanjiku tondu ria ruga mauga ni tukaiya kura o riria uwi reforms iria tugite nacio thiini wa bururi wa Kenya uici wa kura thaici no njuge ni almost impossible tigana na kura cia githurano kia nomination general election riu tirire kura twaikagia tugacoka tugacikua cigathi gutarirwo kundu kungi githurano kuri ona ruling ya Supreme Court gihapenaga na githiragira at the polling center unless ya twire hau polling center ni gwakorwo no korabatio gegwitwara tungitwoga kuhinya kamacini no twagirwo mundu wa tutam airwo kwa giteithia president ku deliver na amenya atiriri Wanjikuri arabatara language iriko akumwariria atia ni kumuha ageirwo kuba kimuha niguo mareka ni magirwo macokie na tuke mwena wa one term ukujitekeria njuge atia ndorana maruga one term ndamathikiriria ni andu maita meri kwena mundu rauga one term ni tondu ena marakara magi giuteti ena political anger na kwena mundu nake rauga one term tondu ari na economical anger my problem ni ati the political anger na irakunekaniria the economical anger no no tuyuria atiriri ino ndirauga political anger ri ni iriku marakara magiuteti marakara magiuteti for example mena deputy president ni undu wake ona ugite na kanwa gake ni mwanyingatire office na akauga uyu no uyu niyo mahuthikire kunyingata office uguo nie ndina marakara makwa na ningatuma uyu president wahuthirire andu ya kunyingata office atuike one term na andu aria mahuthikire kunyingata ona utomainukie na akoria Wanjiku atiriri ni mukandeithia kumainukia uguo niwe ni mukandeithia kumainukia na Wanjiku akauga ni tugeka atia twaguteithia riu kiuria gya guka atiriri nawe Wanjiku ri uma na marakara maku na thirikari ino ri mauma ni tondu nduri kanyamu muhuko the economical anger ni ndakaritie tondu nderirwo ni ngurutwo bottom ndwarwo up no handu haku guthi up thiete deepest riu ri ndeyuria marakara makwa ni ndirikanya muhuko nyina ndirateithio no uguo nikio ingira mwiroreri andu aria mena marakara political ni maracaria anja ya marakara mao na nikio marauga atiriri na ni ndiraraniria na Matiang'i na Kalonzo na Eugene na Natembea na Siagi ni ndirathondeka arata na ni ndiracaria kinya andu makurungama na kiama giakwa na kinya ni ndira magavana aria makahota na kiama giakwa thirikari ni makandigagiria nuthu nigetha hote kuhe andu akwa aria makarungama na kiama giakwa matakahota kuhota uguo ni kiaracaria political solution to a political anger or a political problem iria menayo mwena uyu nginaka Wanjiku ri ena kahua gake ena macani make ena barabara ciake ena uhoro wa trade uhoro wa biashara ena mwana wake urarikirie thukuru ena githomo kia university ena shada ruta wira ni aruta kadira ruta ena uhoro wa mikopo negeire goro ena uhoro wa maguta muthenya ira ni morongerekie na ciringi 9 na mo mathina maria mena Wanjiku ri makuitwo no nikio ningi challenge arikiriria itu na aikia kura undu wa mbere nigetha to solve the economical anger tondu ni ingenda tugie na kihonia kiayo tondu aya mwena wa teti ni maracaria anja yao na kinya Raila ario muteti no warauga mathi makaranirie kwaranirie ti Kenya gwitwo hamwe yaranirio ni atongoria nini mehingire haria Bomas kana haria hangi macarie solution yao ya giuteti macoke moke moe maiki mamuhe kawira na njenga nake ikiona hau Nderito ikiona hau magitwe ni ma pacify bururi no ni andu anini mahe wira no tondu rege makirakaritio ni horo wa economy ri
no ni ngienda tu ndwero naho twĩũrie atĩrĩrĩ kĩhonia kĩa mathĩna maitũ rĩ ma economy rĩ kĩha tuo tu na nĩngoretwo ngiuga niĩ ndarora 2027 ndĩrona tũkĩgĩa na akĩbake movement akĩbake movement nĩ harĩ andũ arĩa macaragia political solution to their political anger arĩa maumĩte Kasarani arĩa mambĩte kũingĩra Kano mageciria Moi nĩ akũmatiĩra gĩtĩ magĩthi magĩkora Moi nake nĩ ũgena kamwana haha rerera yetagwo Uhuru wa Kenyatta marakara maumũrũrũka mauma me Saitosi Karonzo JJ Kamotho Raila wa Odinga maumũrũrũka marĩ othe mathire gũ support Mwai wa Kibaki na munini wake wetagwo kijana wa Marwa na Giru Michael na Giru ale mwena ucio magĩũka gũ support andũ arĩa marĩ na the economical solution tondũ Kibaki ũngĩathikĩrĩria mĩcemanio yake in fact ũngĩathire mũcemanio wa Kibaki agĩkorwo ndũrĩ na interest ya siasa na ya economy no ũcunge tondũ mĩario yake nĩ hinya mũno agũthe ũrĩa ũkoragwo kũgũtha huyu agongi kumaliza Kibaki ndagũtha kũrĩkia ũguo arĩ na the economical solution the andũ maumire Kasarani marakarũrũkĩte mokire magĩtongorio nĩ Ngai tondũ no ngigire nĩ hinya wa Ngai ũkĩmarehe ũkĩendorse Kibaki makiuga Kibaki tosa no Kibaki arĩ na the economical solution rĩu nĩ ihoya rĩakwa nĩ kĩwanjũria ground irauga atĩa tondũ ndakũrehora marakara macio merĩ nĩ atĩ andũ arĩa marataria political solution tutikana matware office ya leo tondũ acio maingĩra office magathi kũ fix their political problem to Ngai gũkona an economical win yuke endorse na marataria the political solution nigetha Wanjiku ateithĩke tondũ Wanjiku no ateithĩkĩire kũngĩgĩa na mũndũ ngwe na ngorota ya Kibaki gũka kũdeal na mathĩna marĩa maragia Wanjiku Kibaki ingĩra office ndathire kwamba ku implement MOU ya prime minister deputy nake a implement ile gĩthomo kĩa bure ciana nĩ iroke thukuru ingĩra office ndambire gũthi gũcaria atĩ ku expand advisor ngagwĩka atĩa ambire gũ streamline thirikari so arehire solution na twarora na discussion ya iro kwambĩrĩria ho nĩtwaigire tũria atĩrĩrĩ harĩa meyumĩrĩtie rĩ nĩ haturona our economical solution hau turamĩona turegere hau nigetha ya mara fix the political problem moke ma join the economical team nigetha 2027 tutikane kore haha ora twikoraga haha na ndiritu na njega ha mugituria atiri kai Wanjiku ikigia kura hingite maitho tiko higa maitho nikihukanio kia andũ arĩa mara fix problem yao ya gĩũteti arĩa na nĩo maugaga atĩrĩrĩ mũnjagũrĩre thigari ciakwa handũ ha Wanjiku acagũre thigari yake agacagũra thigari ũyũ cia mũndũ ũngĩ rĩu mũndũ ũcio athi office athi nĩ mũthigari wao ewo wa kwĩrire no bagĩrwo we Wanjiku uga atĩrĩ ndathura mũthigari wakwa niĩ ndarora ballot-inĩ rĩ Joshua rĩ ndĩrona no wanendeithie gũcofu thĩna ũyũ ndĩnaguo ũguo ndacagũra anja yakwa kũngĩkĩhotekeka arĩa maracaria thĩna anja ya ũteti na anja economy ĩcemanie rĩ well and good tuko ni twacofu mathina merĩ na rita rĩmwe acio nĩ mekuoneka Jabawĩra nĩguo ndeyũria na ndathikĩrĩria your line of thought ndarora ndona yanga nĩma hĩndĩ ya Kibaki nĩ tuoĩ nĩ ũrĩa na nĩ tuoĩ ona mamwĩta marĩtwa mũthuri ũcio nĩ tuoĩ kacĩra karĩa geragera na no wonder it was not a brain atĩ nĩoka na auga eco-rule na kĩndũ gĩgwĩtwo Milton Keynes theory oka cenjia the economy ya bũrũri ũyũ no rĩu haha tũrĩ Jabawĩra rĩ twĩna andũ ngĩrora niĩ ũrĩa mũndũ aroraga eta mwandĩki ũkona arĩa marauga nĩ tũgakũiyĩra kura ndũkamakio nĩ andũ acio marahũra inegene na kũu ithuĩ nĩ ithuĩ tũgakũiyĩra kura na harora ũkona nĩ mandũ aya nĩ makaiya tondũ ona mĩhaka nĩ mĩhingũre na tigo to ũguo marerirwo ona rĩu matirĩthiaga gũcaria cibũ nĩguo maheo kĩbandĩ ukona kana nĩguo kũratuĩkaga haya ũgacoka ũkarora mwena ũyũ ũngĩ ũkarora nyingĩ ũyũ nake arauga atĩrĩrĩ ĩhĩ niĩ nĩ njũĩ maũru morĩa na nĩkĩo anyingatire nake agoka na batoni yake nene ĩrauga atĩrĩrĩ rĩu ona tũtirauga must go nĩ twakinya handũ twamenya thĩinĩ wa katiba hatirĩ handũ must go yũkagĩra ko tuge one term kugo aya nĩ political na aya nĩ political
wageria haga tagatacaria mundu Wanjiku uguka oyo Wanjiku kuma haria riu akimureha ri ukaga ona Jimmy tugukuria atiriri hari maundu macio mothe Jacob wagweta ri andu ayo othe me metha-ini gutira mundu mugeni ni andu nginya manathurwo tubati gucoka na tukauga ati okay riria ng'ani ahetwo wira ri nikia twikire yo ne njira ire ngina ngia tukwerwo atiriri mwiki wa kura njenga ri andu batige gutinda ati guti surprise ati Wanjiku nowe ugaga ndiguthura ni undu wa bara to ndikuria wanaigua andu makiuga uguo oya marahuthira cia uhuru ndiririe kwaria riu ndirageria kuria atiri kugu magic igukira ku kana andu meguthurana o uria meguthurana mani turajenga twiraga ati mwisho wa riwaya ya Shabara wa Nyama ati ngurwe ciaragwo ikarigwo mundu ni uriku na ngurwe ni uriku ati kora ati tiga tu ifidi results igakoshire undu umwe results dikuona cigecenjia not now, maybe in the next general election. Ask me niki ujurie niki tondu kindu kia mbere muike wa kura uria wari ho 2022 ndacenjetie na ndacenjetie muikarire wake inegene riri tondu ni Ngai ni andeithĩtie ugakorwo ngicera kidogo na mundu gwito the deputy president Kithure Kindiki agika nyamu ici ndari gutaikara ikamba-ini like 2 weeks githiite uguo ngika tu survey twako no ndagithie tu stop over tuingi tukiroraga uria difference ya guku gwitu na kuria kungi na nithiite Kapsaret na gathie Githumo twithigire different from different cadres na different o matura mena maundu mao maramagiaza nao twina Joshua no gutiri mundu ramona na maita maingi ona riria Thamweri ethaga kahi karia ekuhitiriria bagutari kari gicego-ini no kario ga family yo twina mundu gwitwo Kithure Kindiki be me as ni muthuri ohana o muthuri gwitwo Gibaki ni mundu very silent but very tactful agifanga maundu make na ni arehete sobriety kindu thina twina yo na Wanjiku itu na ti Wanjiku wina thina thaici ni gukwira for free mundu wina thina ni twina members of parliament aitu very greedy ni marenda muno akoroku muno hena riega tariu na Kiambu ni twikite economic forums icio guciarire cia tena guciene tutigetie matura ta matatu no ni itekana ku jeopardize mundu kana kwaririria mundu ri heitura ni njui ni atigirwo mbeca na gutiri mundu rwana kurehwa ciathire so difference ri muthuri uria ni uma haria ta mutongoria wa Mugikuyu na Kenya tondu kindu kia mbere ri as much as ni turageria kuherera the tribal card ri iyo ndungihota kumirua nayo ni nawe tutire turakua tucenje generation ino magoka na kiundu kieru aya tuciarite Gen Z aya ituri na nio mararehe maratisha tishire maronekana aya ni kuri ukagucenjia ri mambite ukabashu pakara kabashu ndaki bena thina gutukira ithure twakihura ni na muturire ni tukimenya riu ni ngurutira ciana gia kuria ni nguthaka kana ri o nginya gia kuria matire gia kwihumba matire so tutigeterere miracle anikyo ndera andu 2 years to election is a very long time Wanjiku kidogo twanaikara na muthuri ugo to Moses Kuria tweka governorship ya Kiambu ino twonire kura 25 muthuri we uyu njamba ya ruriri 25,000 nake akapacitwo ni andu othe kumagia Rigathi na riri koguo Wanjiku na ni twaheana mbeca proper koguo ndirakwira undu utekire koguo ni mwaheanaga mbia koini ni twaneana piu tondu riu nayo siasa itu ri is very monetary is very gift mundu na kiraigua mundu ararega bara no ni arenda meri nema tondu arenda kindu we utari wanenge we udadutaga ni gutiri undu ungi wira udadutaga ucio ni ngati utiri undu ungi munene waragerio siasa and there is nothing that will change ogirura nginya tha ici kiria marahitariria economic forum ici tondu ndakura ni thiete na ngarura ni kindu very very timely na no giteithia andu aitu muthuri no uga 2,000 no cikuhe kamuturire no thereme
wina family yaku. That is exactly the scope. No ru MPA tukubanga ne marathi makeenda haria koini rauma ne marathi makaruma muno tatheria wega hau ni ati hadi akura ni riri no ni thia ngarora koini ure rauma koini ne besha koini ne besha ni no cio ciragio no kuragio ka koi tariu ri ni ndanire ya kundu gwitwo Madamalis ocio ona haria ciheanago ndigwecie ni atigiirie kindu tondu ni arutaneirie muno actually yake yokire ke hinahi tondu kwa koretwo kuma Kapsaret kama movie mundu akiheo matatu gari tare ndona maica makwa mundu ahetwo gari ati ni empowerment riu tugiuka guku tukirwo riu ona no igure mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua gathuri kaugite kuria marumia nduthi inyu muraruma nda ni mboco koguo yagiuka riu economic forum ya thike giuka hi kaire tu wewe so aliswaga hi ndikahumire no iyo ndio rutheri economic forum uga ndetigeirie kindu koguo hau uga gwitigiria na kuruma tariu reke ndatha ure koini ne aumire koini ndia kuma no ni empowerment no mwaka thirikari no kaigua president ni akire milioni 3 deputy president milioni 2 ugakiona bunge ni mamunyitirira no kindu ndonire githaka muno kindu kingi da itariganite kuriganirwo ni ndare Kapsaret na ni ma president ni anayanire milioni 3 na deputy milioni cia kingire de cia gitumanio cia giukire no ndire ndona andu manyite mundu unyitanire na business community ni ndire ndona fegi eheanite mbeca cia empowerment in an empowerment forum KCB arutire 2 million Cooperative Bank 2 million arutia wira nginya aria manegeretwo kabandi ka MP ndoni mutumia warehe 10,000 wa M-Pesa. And that is the difference nikenda kura o matura mena ithui andu aitu ni kuringa kibeti kuria ndonire mundu wirutire koguo ri urauga atiriri gikuyu-ini ni kuringa mararinga muthuri ni tauta no ni ndi hau na ni reke ngwire number 1 ni nyita thirikari ro mbaru toro ndamiruire na ni njui ngoro ya William mundu uyu gwitu Kindikiri ni arageria ma tiga atari na gasa ni uria siasa thie karega pressure kaga andu aria magirire tari mundu ucio angithite na mundu ta ndindi na andu angi uguo ni mehota gubanga mundu mwitikirike tondu twina gathina brother guku gwitu tiga recitronire utare tigeria kindu na mundu gwitu kawaji kutororuri kaigire ucio ona koiri ni agethirire leo no aya angita mundu gwitu ari muru na njohere na urie ogono ukona thimu huri andu ai empowerment ari muru pationire koinio agwitu kavete monire ki akwanyu kavete ni mabangitu muno kuu kwari na koini ya ni ari nyingi ingi na mundu gwitwa macukuru ri ni ahotarite na atumia na grupu na imwana kuu kwanyu no ndonire bare ri ari umanire imwana cianyu ni nyingi gukira andu kuu no muhuru ta boci uro ugika mathabu ma tora jigwa ngai ari kurathimo uthukana hau ri tambo wethe koini ya imwana tondu ku imwana ni mwaki ciaingirire ngari ya minister omwe yaumire tari nginya number plate na magego na utigiru ya tigirio na so the practicability ya ndoya ndiri Kiambu gitu na Kiambu gitu particularly tore kenjerie gitu Murang'a ndonire beti mageria muno mena mundu gwitwo MP wa Mathioya Daktari Mugo na Murang'a ni kuri kamubango ni makome bangite he kamutaratara na ndeke ngure andu acio no bari athana ona muthigi wa muku ndona muno ngai agiteithia uthira hau no tuteithike tondu twina gathina guku muno uyu tariu ya Ruiru ri ni moka ngothe ya Ruiru ni kidonire andu maraikagia matangi muthuri ucio ri ni muthuri ona twendete no tutikire bara nake no ni muthuri utangirika ti mundu wa kubango urari horo wao wa King'ara King'ara riu kuthi kumura mubange riu o system yake ni uri oi ni mwega muno na maundu ma kanitha no siasa ni rathi gicenja siasa ni renda kubangwo na no mwako ubange ta ithuĩ ni tubangaga no mwako turubanga bange niguo tubange haria kana gite ni tukweherera kidogo wone kaundu riu kuria Ruiru imona ni ciatharire gutia na mubangirire wa riri ni mani wagiuka no anengera andu aya andu moka andu 20 no anengera 2,000 indo ukwithia aya ate ma accept aya
tau taitangire tatuthererie tau taitangi tondo ni njega mundu orite na itangire igimari itangire rira mundu umwe kare ari andu aingi asa itangire ciare makurufu no mbeca itinengeragwo individual cinengeragwo we ta room tu na gurufu to uguo tuhana turiana twakirutaga proposal riu ga proposal ina kaure ni mukiria gikuma gia empowerment ogoro ne ngirigana ri mukanenge muyaza group ni muthio mufa ta riu itangi matangi mo mari mega muno tondu itangire mweri no rihote kuhonia imwe na tafote kana thate mangenyitana mahingure kawosh na ohanini tondu ni ndenda ku understand empowerment ni ki empowerment ni riria wathie kwa Oscar muna taito na dedi twa riria wathie kwa Oscar Sudi wona muthuri ucio no igwa te mutumia wa M-Pesa woka ana that's the problem ona thina witu munene Frank Rekegwire ni tondu ndironire a disconnected Mount Kenya with our leaders and the business community. Empowerment ni ki itangi no arehe well and good ona rehe matangi magana meri no quality na community downline magakwira turenda matangi 40 na oitangi unegere aria na haya gwe kule kwa Oscar Sudi ni dondia gwatwaro ithei nyingi muno cia bebe na cia guthia andu guthira andu bebe nyamu cia chips twaku fry na twaku regati ona kwa na indo nyingi muno muthei indo iria furi ndenda ku understand atiriri riria Rigathi wa Gachagua riuga atiriri aria mararurumia nduthi inywe mukirurumanda to murareheirwo noe itarahia riu gurathia atiriri empowerment ni ki empowerment itu niriri empowerment na nikio ndirakanga hura andu itu tondu no andu nyendete na andu turutiragia wira nao ni tondu uria ndonire Oskeka which is very practical tondu we athire agithikiriria mathina ma mundu wa Kapsaret no Eldoret basically ni Eldoret town and its environs koguo ni andu aria othe ni ona actually korwo very cosmopolitan tondu ku ndungiuga ati kwina ruboro ingi ukiraga ona gikuyu nikio kiige ona kuria ona ruti mbeca reke ngikuhe horo kuria maigua Kamau 1 million Kamau ngirigana Mwangi koguo kwina kaundu mafangite na wa empowerment itu ni mani twakioya ikundi na ni turafanga very hastily ugakorwo atiriri MP ni afanga ikundi according to wedi wake you see the problem iri tureka atiriri tutirathi out there tukahingura scope no ati mundu wa tuge ona thika mundu wa Jango na mundu wa Alice tutirathi tukaringithania urakora ofisi ya MP uyu ri okoro arutete MP ungiri igutikirira gakurufu kare kangi ucio ti witu you understand no bona na juria my brother sorry no gutinia tuyuria atiriri empowerment ta kana ta ruriri kana ta Kenya ri uguo nugo twairwo ko tugika no dauga dayana example dauga bururi ni uranyotera a Mwai Kibaki movement it will not happen tiyari wetha riera reke atwire gwera my brother uguthoma kirikaniro ri he hindi Musa atumanire andu 12 magathigane mathigana ri andu aria macokirie a positive report umwetagwo Joshua ucio ngetagwo Caleb na Gabriel no igure ndetwo Joshua Mwangi I am a believer ati mwihoko ndwagiriirwo gukua na I am a believer ati maundu no macenjie tondu tu ni tuonire andu magicenjia magithura mundu reke joka na hau thutha hanini andu aria macaragia political solution ri mandikanire MOU na niyo marehaga uhoro wa prime minister na maundu macio mangi na makablame katiba ati katiba twina thina tondu katiba ni nguru Mwai wa Kibaki ingira ri ndacenjirie katiba o katiba yehitithitio ni Moi 1997 ri no yehitithirie Kibaki ya Uhuru Park in fact ri ona Kibaki yehitithirie kuguru ku iguru ari mune kuguru uguo nda muno ngima mwega wa mwiri no ahana ro uguo tondu ngoro yake yuma na transformation thini wayo ni akwenda kuona maundu makihanika acenjirie ndacenjirie katiba ndacenjirie ati ndemete ndacenjirie kinya mirogoto ya igoti ndathire kuongerera anything oguo amikora ambire kurehe change from that point andu aria matigirwo makiuga magicaria political solution ri nio mokire kumugagia 207 to nio makuga ni tuiguanire prime minister ni tuiguanire kina ndu rarehe tareke kuhengerekano he muthuri umwe wetanire iruga
no iruga ria keri athikite kanyoni karia kanini aikianira akiuga ati na iruga riu riakwa mundu wothe ukaheo irio ni ro goka na thuti uguo andu athora mokire na thuti no athinjite ki kwiro mundu umwe no wokire tari na thuti riu muthuru ucio ugire atiriri ndiraugite uri goka na thuti ndakuria uri tari na thuti no we gwika atia ukuria nigetha ciganire kanyoni gake ri kahonie mundu uyu uguo niguo ateti mareka ni maramenya bururi wa Kenya tondu ni moy ku capture what is happening in the spirit bururi wa Kenya ni rafatara akibake movement riu mundu wothe aretu akibaki maigua Kibaki aragia kahora othe maenda kwaria kahora maigua Kibaki athiago maenda gukinyukia ta Kibaki tondu maigua mu Kenya ni aranyotera amwai Kibaki movement no tutikwenda tukibaki fake na hinda ria kinya I think Wanjiku ni aribatara kero gaka ni Kibaki fake gaka ni gwitua karetwa nigetha tuhe Wanjiku the real thing Mwai wa taru tuleka turore what happened, what was transformation during the Mwai Kibaki movement. Interest ya gukofa maroni kiambaye gicoka thi akiaga gukofa mafegi-ini gukuroka ri mu Kenya ki access fegi kiamba tutenti guku farafara-ini sikiambiriria gwitanira mbeca fegi ciari na wera gwati waga gukorwo na ngiri 20 fegi ngani urahurwo na kuhingura account wera guthi ucaria nga mundu kuwi ako introduce fegi cia bidro ciengutie maundu macio mothe nigetha sikinyire Wanjiku gugicenjia hindi ya Mwai wa Kibaki ndio Kinyata fegi yaikuite ukaguthomithania uhoro wa economic literacy financial literacy yoka thomithia andu matura-ini andu mahinguka hindi ya Mwai Kibaki ndio andu mambiria gwitwara China hindi ya Mwai wa Kibaki ndio Kenya makema yahinguka andu mambiria kumenya tunyamu tutu athitima no ngire kuna tunyamu tutu thimo ici ri no ngire kuna nirio nduthi cioka turare mamenya nduthi no ngire kuria na cioka ituteithie empowerment ino ya gwita andu group-ini ri ni njega quotes kuri uguo iteithika ni sawa no iguceithia riria woka muranga weta andu 1000 ri aya ngithwa tiga 990 ri mangiteithikirira twikona policy cira encourage empowerment na kile ndauga ni atiriri ni ukuritie kana waroro uguo ni rona ta kungioneka aja na bona deli tware hango njega muno atiriri andu aya ri no tuma makire na riria mwe office the good thing ni ati hari andu ari othe me in the political scene gutire muruta wa korwo in public office othe ugebiria Kalonzo wa Musyoka no hota kumwanalyze miakira MP wa Muigi miakira deputy president vice president hidama minister wa githomo ama minister wa foreign affairs no analyze public life yake ri equals achievement ki ugithiwa William Ruto riu kinya egiti-ini kia president no mwanalyze hidama MP wa Eldoret North MP hidama minister wa Girigasa wa githomo vice deputy president riu ali president ugiara ira Odinga ukumurutia MP Kibira ya gucianira ngata constituency ukimurehete oguo minister of public works ukimurehete oguo prime minister ukimurehete oguo Hadisi Kibrother umurehe kinyo muthi uyu ni ukuhota kumuthoma ugithiwa Eugene Wamalwa no kumwanalyze ugithiwa Rigathi wa Gachagua ni ukumuoya ri atauma MP DO MP wa Mathira deputy president impeachitwo ni ukuhota kuanalyze ugiya Professor Kidiki ni ukumurutia haria senator professor agithomithia senator ni tukwe kabisa kahura gwa gitia ndoro handu empowerment ya guthinga kanyamu ka ndoro empowerment meriga ya guthinga ndoro ni uguko kinya haria ari ugithwe Fred Matiang'i ni ukuigwa kuma lecturer uke minister of communication tuokoga digital space ni uguka wone athi lads uhoro wa ku digitize kwa biridia athi interior athi githomo no kaingira ribayala okiuga maundu mega ugicoka ukakiuga ribayala no tukugweta ni ukumwanalyze uguo ugithwe mubunge gwitwo Ndendenyero ni ukumurutia chairman wa CDF MP rita ria mbere MP rita ria keri chairman wa budget uri areka ni ungijuria korwo woni wa Joshua niguo ugutuaga cira ni ngiuga aja ndamirora ndirahiririe haria haragwetwo Matiang'i na Ndindi ore mangioka mahana kana ni Matiang'i Ndindi kana ni Ndindi Matiang'i ore mangioka nguona tacio ta tugikona Kibaki gaitu bururi wa Kenya no ukorwo na Kibaki no riu thina uri haha na ni ho riu my problem na ngaigwa rimwe ngicakaya Gen Z miaka ino iriri gutikoretwo na oithia wa kura ni ndironire Rolira igithiuruka gwicira Limiru yandikitwo Gen Z voter Gen Z something ikigeria gu sanitize
magereirwo mabe matigane na maandamano thaa ici ni ukijuria woni wakwa makorwo na maandamano maguthi registration centers twambe tuwekura ni iroyo thaa ici ni gukuhingurwo very soon tondu IBC we in place no menye kwina by election cia ward 16 cia MP gwe cia nenya na kwina senator no right now no gig or kin to the constituency ni kwere continuous process ni continuous no magirwo ko makimobilize guthi hau koya ibande na koya kura milioni nyanya aria mataikirie kura tondu maybe mationaga anja yao hari andu ayeri hera Raila Odinga na William Ruto magirwo ko na uri mugambo tukiwigua gitumi kiu giatumire moge kumira magicaria anja yao ri haha uguo uco kuongerera milioni iria ciakiumirie uguo ni ungijuria ngwira a Kenya kuri ona mwihoko tondu waki angikorwo wathi kwa Babu Owino haha ucio ni baka something wathi kuonio kuona ni araritwo iguru ni araruta wira ri angikorwo woka kiharu ni ukuigua ni kurarutwo wira ri angikorwo wathi Muranga ni ukuigua governor ni araruta wira ri irakwira atiriri tutiagite andu mangiteithia bururi uyu kira twagirwo gwika ri nigwe ithuĩ twetwire mundu tariu niwe wati ungenda kuru angikorwo na interest haria kabete ucarie kibeti well and good iyo no ikoni formula iria ikagwo thaa ici no ngithi kwi muikari wa kangi mari no akwire John Njoroge wa Micuki kuruta ciringi yake akunengere wakoragwo kuri horo munene muno alia eka mucemanio in fact kuhirekanaga mutumia wake niwe wokaga thutha akigeragia ku pacify kai kuhoreria tondu oni oe kaini ndirutaga ninde mwenderie cera you buy mudure au muringire kigokora ni muhe giti ndimurutire wira na ni muonete wira uguo ungiria na mwai wa Kibaki ona nituthomaga mabuku mandikitwo ni arata amwe kijame haha muthaiga golf era magituranaga ni waiguaga ati na kuriha biru muru ni akuriha yake ndungakiriria igiri no thiko ici atetia thiko ici marethera ngumo na gwetia biru ona ira imethera ni ndeherwo ona ino imethera ni ndeherwo no mutirenda kuria atiriri mbeca ici mundu yakorwo na nyingi uri ni njagiti uri agakorwo nacio niki belief ya mwai wa Kibaki yari tugicemania metha-ini wewe empowered ni ukuriha yaku uyu ni empowered ni akuriha yake uyu ni the empowered ni nguriha yakwa ithuothe tucemanie mundu ari empowered no this thing ati inyuothe mwage otiganie nyino ni ngiruta milioni aya angi othe mage ndareke gunyitanie kau na gakangi mwai wa Kibaki akiri atia aingira wathani-ini undu mwe arehire na think minister wa constitutional affairs yedu ari kira itwa Murungi ni kunina harambe tondu ni oi harambe ni karijaga uyu urahota kurehe athi na mbere kuringa tondu wairo yuria tiri angikonye DMCA rekendekie please aiko DMCA ri kana de senator for example tu de senator wa Murang'ari na ndihagwo milioni imwe ri ndoka harambe mweri maita meri ndaruta milioni ri kai mbeca ciakwa ciguthia ikahoero igoka iri igiri na gwakwa no kurari yo na maundu makwa no ndereka so mwai wa Kibaki kira gatumitia nini harambe yari nigetha empowerment yuke through real empowerment itige gukeno ya kuhakwo rangi kuhakwo karangi to no gagucunuka nona Mheshimiwa Ndende Nyoro na ndigukumuka tondu ni MP wakwa angiuka micemani yake na inoro ne mukabaka micemani yake rimwe ndukona Mheshimiwa Ndende Nyoro akiumira akihingiririo ni andu ati tutigire kanyamu jesi ya kana anake kinya nduthi akiharu mangĩona Mheshimiwa akihituka kiria kinene mekaga ni kuhuranira honi pipi athiete ndukamuona agitio kanyamu niki nyonetie andu atiriri empowerment tigaka ngukunengera no nyende tariu mwanake wa kule Muraradia angimenya Mheshimiwa ni aracera kiharu akuagwo njamba akarehe kamwenderia Mheshimiwa akagura njamba that is empowerment ndakwe empower na kiria wikaga me I would wish twitane guku Kiambu for example kwa my brother kana koleta kuria Ruiru ukore mundu already wina biashara yake akwire atiriri nyendagia ndina gature kamwe ka matumbe ingiona twire no nyandike ongi haha ni create employment nikwendaga ku explain that notion empowerment ona take tuguteithio ro hanini nitwaguthikana no agweta Ndende muno Ndende sava Ndende tiki na no murata twaigua na my brother ni araitikira ucio niwe muthigi wa mugiku hari ororete na murata hau no muthuri ona tutienda aje kumuhaka gikona matiani no riri no kuna andu marauga kuna deli tuli na matieto matieni no amugweta muno ni gwetithanio na thirikari thirikari tondu nowe mumieni no muno amugwetithania na mundu mutige na Ndende witu hau ikarite no riri kuragwetwo kibaki no kwira andu mari
marenda gite mari thiine wa thirikari ya Kibaki Njenga maraga kugwetwo ni atia nao mekire icio ni ndu wa mbere tu no agweta ati abunge ni mareka atia ni marasiringa muno no okure no wali no makwira atiriri uyu ni utana witu tibia cia thirikari aca utano ne gucokia matindie ne gucokia kani cia to dio ni hakwa dio na baitha turi Njenga gukerwa atiriri mwena wa William ri na kidikire no nginya meciria atiriri okay aya turatuma ri yes abunge ri yes omena kura ciao aca ni ratuma ni ratuma bara-ini yaku ndienda gutonya bara no kirio ni ndirodia ndi gutugatirire okay ni mathi kwendia sera cia president itondo toanta ni tona ke president ri also do na akora ke defend gite na kabe mwene takire mari acio mareka empowerment ri acio ake kunari omena kura ciao riu tika kumwethera ciake ciao now one member of parliament there na ado mathikona ukire over the on Saturday actually na turaragia no mwena na ajira ndo ya no turuta wira na no 90% matigicoka and I will tell you for free plus or minus I don't know muno ne their own leaders because of probably the decisions they have made whether right or wrong riu tha ici hari hakinyite ri no roigwa kuku na mayai nikithemba kiu na gicoka githie kukaruta nginya andu aria mefata muno ikanina nginya samu atongoria itu afata magathererera o hau ugatwaga nyoka na mai yake twanga riu ngigwa kaundu kau kamenya riu Wanjiku ni agurukire riu arendona mugurukio kano fata ne oke na kiama kiria kiagiririkite by that time tondu siasa citu ni cia kiama reke ngure the Mwai Kibaki moment the impossibility of a Mwai Kibaki moment as now Mwai Kibaki agikora economy na Kenya amekorire ithi on its knees nima no dana thire muthuri thire wa Kenya as we speak thaici he ciringi 10 ticiani ona mugiukira no giukira uguru chini inyanya ticiako koguo murariri horo wa ciringi cigana for every 10 shillings niguo tukote na icio igire ikaio tiko iyo ona citira hota no initially citikeigana no you working on a deficit koguo na deficit ono ngikiuga ni cia thie ndo kumenya kana ni maheni ndo na proof yaku gati tondu initially as it is ri gutiri kindu cingi kwike no thirio kombe niguo uke ha already you are working on a negative and that is why the Mwai Kibaki moment and with the problems of that time yari hedio what we need is an economic revolution and the economic revolution we need is people to understand tutige corona a lot of dependence na riri na thirikari na no itweka atia Kibaki ni atuikia mbeca tukimivutagira yake riri urauga tukiatire he handu hakinya riri ungirora tariu he handu mwirago you are on your own tondu riu ri no tugitwikire vigilante riu ndio gatiri kama vigilante not necessarily vigilante but practically tariu William Okari science kagekwo ni mundu wa maitonge na mundu uto uhuru wa muigaire the overborrowing plus or minus mare na William ukiuga plus no muthigi wale na uhuru itu gathi gukomba guku gutigo tutigithia thaici not in the next 10-20 years we have a long way to go in terms of tukwenda mundu wina hakiri cia kumenya atiriri gubanga muhuko wa raia mundu urahota kwarigia raia because no natari ona for instance Kiambu witu ni tole mundu wetu majority leader very brilliant brain mundu date muno no way na kanua aria agoithagia that we need people who can talk to Wanjiku not talk at na mundu tekwe gutha mundu ekora kiaria on behalf yao agikoro kwa kiaria handu ine hao ona akiriwe majority leader of the republic ona ndiuga Kimani Ichung'wa uga tukwenda andu mararia kumeko makeri handu ine hao marariria riri mundu wa thirikari arahota koraniria na Wanjiku niguo Wanjiku understand gathire karia twina koi no ona gwaku ni ukinya handu mwana gagwitia kindu impossible na ni hendaga either mamu wao ni waragia nake tariu ndikaire tu gakweta wayana nika second born gako nikali ndiri mwana umwe uthikagiriria muno tondu ndimeraga mami unajua sasa hii wiki mambo sio mzuri
lakini next week ukitaka hata nini takununi na nikajua no first born ajira daddy no we cannot work like that so tigi ugakerigwo ni mari ru yako ira practical no igwo yo ni mwari tigire tutwire riu haha ri kaire tu kathia akathikiriria na ngona nima aka nika no uria mukuru daddy ucio no arehe bara etari ona kana ku nginya ndari age kuria nune no ru uyu ni thia tukaria nake na kanjigua ru ngona ru mundu uyu kani turiteire nake muturi no othe ni akwa no ajita so ona tariu ni ona ukigwa ngetetera thirikari ni ndire ya ndeithia ndimitetagira tondu ndaruirire na no njaga guteithika niki tondu ndire ndakinya ngoro ile ya Kibadi wa Icũng'wa tondu ungera kwandiko wa Mount Kenya particularly Kiambu utari na Icũng'wa ona ungihara matu no ani understand riu ni nditeithikite koguo ndwagerera no thia empowerment gwika empower ni thia kauthia tu ndini njikaga turi tondu wasi nduka hande ndakuhe story uria gurathi ungiamenyera ku uria koinira iroho uria koinira horo ungiamenyera ku mundu wako ungiamenyera ku tondu wariri ma ni ndironire if there is a genuine person we have no deputy president no uria capacity ni wana siasa andara menyere yo kanete tondu ru mamu bombardete kiundu kihono kumuthiriki ukagwa kwa were deputy president tukuikiria tukuria kiuria very practical rigathi ni ehera Kindiki ni akuihuria ithenya riu Kindiki ona ni hotete riri reke gure ina na ithenya ria kuihuria ri ni two systems ni andu eri tofauti koguo tutingirigithania uria ndakura ndina Wanjiku wako na Ayana tutingirigithania andu no hena thayo wingirite thirikari ni utari kuo Rigathi wa Gachagua bara gutire mundu atahuraga bara gutire mundu atarumite Kenya no nginya na message mutongoria Kindiki style yake uria uga ni Gibaki ni arathia kahorera na koni andu no bara gasiasa kidogo ndari aramenya he kaundu igenda tigari mundu ndio kana no ngimone ugu no tukiarie no turi kuruhana ndemwire ni kwenda gukorwo na timu ciake ciumeja atige over reliance on political elected leaders ni munyite migwatani atati ai atati ni mamuikarire muno mundu wako tondu ari the be practical tari ni ndionire he kundu arahota gubanga tondu mundu ucio ingirari ni mwitikiriku ni Wanjiku Daisi tirere mauga ati anga soprano muthuri arari ngaigwa rari yes tuna jamba no riu jamba njugi lecturer koguo kamenya atiri ndurenda ahugutuketa mundu wa Rigathi papa nduru ukamenya uyu ru arari kaoro ukamenya haha hena kioneki no bara political inclination yake na undu uria arakinyira Wanjiku ucio niguo thina gwibanga gwake guthii kwi Wanjiku kuhuthira wana elected leaders umenye 90% marathie gwethera either gite kiri ukenda kiana hau mbere kana guthii gwi sanitize ni mandira amurehire kanyamu gagu we no ani understand no if ugeroria ta William kana ona Uhuru he kundu athiaga te kwenda kumenya MP koragwo ne ona rio kite kwa Nyuki Haruri riria arehire ndende iguru muno ri Uhuru yabangirwo ni andu angi ti ndende wabangite Wani understand koguo ni mekwenda mehere into the political inclination niguo mahota kwariria Wanjiku uyu ni muguruku tha ici ena koma 7 rugamira hau rugamira hau 7 teni cingiha ena cio no 7 ne ndenda tuikirie tondu he riri na niguthoma messages yanyu tugicokereria tono gwenda nyingi tucoke tumenye koinire turimenya atia tokenism na empowerment turimenya atia ino ni empowerment na ino ni tokenism masoka ugatiriri aige aria marigiceirie mundu witwa Kithure Kindiki marathi gwithambia marathi kwirihurana na kou mathere na ambitions makionagia andu turio hamwe turicoka atia kumenya tondu no igwe nyingi no urogatirire woi mani mwega no andu aria mamurigiceirie na kegura nema kendenda tuikirie tuikirie jibi tuikirie ucio na gathina tuikiria ni gwenda uikare uguo na fango riu ni raia tuikare uguo twicirite hanini
ni ndenda tucoke haha riri hati mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua makoretwo mena mundu gwitwo President William Ruto na uyu ni auma koguo makoretwo iria-ini rimwe tucoke haria twiyuria atiriria nguo iriuma mai-ini yuke kwire ngiki na homa njuru sando toboka wetu tuikerie coke kaida atari kwa wa rukufuku ria heranagia muno atiriria ngatho nyingi muno kiburi gaikiria gitigagwo giakanite mwaki muno asante sana and by the undu uria ucoka ukangenia ni kumenya ati onaria twina kimuri haha na inywe muri ona discussions yanyu so twacokia ngatho muno Ashley Gikanga asante sana masihe mundu rajira ati going form kwina upcoming National Twins Day happening at Uhuru Park on the 2nd August of 2025 ni jwende tukurora na tumenye ni atia Priscilla kauga hai kimuri Joshua has a brilliant point usiogeneto anonymous akauga yote 10 bora ni one term usiogenaki akauga usiogenaki akauga Patrick Kariuki akauga empowerment Mount Kenya pikipiki 10 kwa sudi pikipiki 400 na kiosio akauga Hemuduroria reto Priscilla akauga turie Jimmy ati urauga noe ngoro ya William tamurie kana William no commentain kidiki eta running mate wake 2027 usiogena kakaga jogona diragwa good discussion but I don't think empowerment for Kenyans is a sustainable solution for current economic problems. Instead, the government should come up with economic policy for us all. Usioge akauga Gerard Kimani aiturura ngoro yake yothe arauga ukisikia mwanaume anaita hongo coin huyo eto Gerard tusithoma cio the asante Gerard akauga ungigo murume auga coin it is just confirmed hizo empowerment zinakuaga zinakulwa na MPs so neige muno so many asante sana nyothe murathi na mbere Lee Kim Liki Makauga Joshua giving us as it is great points though interest has to be there from those small tukibakis ati tukivake tu turari horo watu no ngengena tu tukona interest na wendi wako igira siasa ine ici no horo cio ndio kurora gerefa-ine haya usio geneto Kennedy Wawero asante sana akauga hata sisi tunataka hizo kazi zenye zinapatiwa wazee asante sana ninyi game muno na kiria gituma gene jabaya ni kuona ati twarurumura na twakia kimuri haha andu ni matigagwo na imuri ciao you know ta mundu gwitwo Nyokavi eugaga na kuria kiria guothe gwakio tu inoro kimuri so asante sana Nyokavi na timu yaku yothe no gutwenda kwira andu atiriri Njenga togetagia president MP taguo nyina account o itici ithano nacio kuria account ndugakore kwina andu Njenga no maraga kuruta wira o makigwatagia bara ati cia president na Rigathi agana cia ngania no kuria we mundu naraga kuruta wira taturatiriri Joshua ndota tukurira fata wa issues cia mundu wikuko kirema-ini tariu Njenga ni uronire ciana ngiri 42 igakwalify guthi university ikarega guthi na ndio tukariria muno maundu macio muthenya wa rucio uhoro akurora riri uhoro wigi githomo bitu tungirora korathia atetia yothe uragweta ri ni eheria turuto ungirora au no korathia ri no ndagere kuyuria atiriri ihoro wigi githomo gitu ihoro wigi maundu maria megie community ri ugima wa mwiri ri ito no guthi wa 2027
muthuri ucio acoke twekwete twahura marebe miaka 2 na 5 issues ici tuiguka atia guku kirima-ini atiriri ma nimo maundu maria marathenia andu aguku ma nimo maundu maria tungienda ta kwina matura mamwe ndionaga njega makiuga they want a regional bank ti shingi muonaga ni cia kuga atiriri inywe county ici citu guku ta 10 no tugena a regional bank ire kombagira andu acio biashara na interest yathe na magakomba kuma nanje ni tukuga atiriri siasa ici tutigane nao no kwihangira marehangira no hari mundu wa kawaida ri ni atia kungikwo maundu me muoyo oene ati icio icio nicio agenda iri guteithia mundu wa kirema. Thank you. Na the good thing ni ati Wanjikũ wothe ungimuria kiria kiramugia thaici ne hinya muno akwire ni aragio ni undu political agukwira ni mathina magwakwa mwana wakwa ndana ingatirwo thukuru mami witu arathire thibitari kandi ndina murihira githomo ugima wa mwiri macani mararihirwo raithi kawa karihirwo raithi iria rarihirwo raithi the saddest thing na niho ngwirire kiha giakwa ni ati andu aria mara solve the political problem ni maofa kamite aria economical problem ri hindi ya Rigathi wa Gachagua rari thirikari-ini ri kanua gake kaiyurite maundu mariko kaiyuraga kahua kaiyuraga macani kaiyuraga barabara cia mau kaiyuraga uhoro wa iria kaiyuraga uhoro wa macani ona ni tumuonete kinya agithi nanja guthi gucaria ona makadamia in fact kinya avocado yale debate kinya thirikari ikona kinya tole mu avocado ukinyite handu ngumarehera igoti kinya kaigwa nitakurekirwo igoti ria avocado au ma office ri niki giacenjia twambiria riu kwari uhoro wa kureherwo matangi kureherwo nduthi kureherwo tent kureherwo boso kureherwo mucere wacenjia ati empowerment ya civic oro rimwe yatiga gutuika kurikio kwa barabara cia mau kurikio kwa TVET ira ciambiriirie kurutithio wira wega kwa kandi cia SHA kurutithio wira wega kwa economic university model wacenjia oro rimwe twakunikanirio ni uhoro wa boso na kadhalika nie hau niho ndina thina naho na nikio ingira Wanjikũ kindly andura magakorwo magiteithika twa solve kiuru kingizike the political solution egioneka matikirite igana rimwe ona aria mafuatire President William Ruto aria ma benefit ni President William Ruto guikarira giti matikirite igana rimwe Wanjikũ uyu ngiri ni wageirwo gukira nie nguteithika atia Njenga aikarira giti toro Njenga aikarira giti ri musara ni wake na family yake biashara iria kuruta ni ciake na andu wao the associate ugikururie delito ayuka na kambuni ciake rake kebye kurutira thirikari-ini yaku no nie ri ingiteithika hindi ria for example ciana ciakwa mwana hituka guthi university yatuika affordable na mwana ajanjo mwana wa Kenya atia kujanjwa ari mwana wakwa tondu no wone ndina nyumba ya mahiga uge ithe ena nyumba ya mahiga no mwana ndari mwana akeingira thukuru zero twambirie gutiriti mwana ta mwana otore mwai wake bakire augire ciana ithi thukuru tuhu cia primary nderire kumenya kana mwana ucio umire Land Cruiser-ini kana okire maguru kana akuirwo okiria kuanirwo provided ni ingira gate ya thukuru ni mwana wa thirikari ya Kenya athome tuhu twambirie gutiriti maundu uguo ungithikiriria solution ira ira ofole na nikio problem yakwa na uria maundu marathie ri na ni ukuigwa gukijustify ati tofauti ni ati twina thiriri ni kuriha mathire ni kuragucia economy na thutha ri mwai wa Kibaki kwa koria ingirire na so ni gutugutira tukagweta muthuri ucio tondu niwe utuhete kindu tungitira mwaka ucio wari ho mbere I think ni 2001 KRA yarogotete billion 190 I think 199 aingira nuthu yatigarite ya mwaka tondu athurirwo December twambatirire tugithio almost billion 300 o efficiency yorogoti na kiambata agitukigira tu around 1.1 ayoka kweguta ikira tukorogotaga twairo tuyuria atiriri ni atiekire ni slogan ile ya kurehete hinda tukuga kulipa ushuru kujitegemea ri ati nie ndikuhithaga KRA in fact niko makoraga ngamera ni ndatho kumika hizi batingetekera we wakinya hatiru ni kuhitha turehitha Uhuru ametuire riri an animal ikigira mbeca cia andu kia hinya igituika tool political nigetha ndikore na my line of thought othora gugu hete gitio kiaria ngakihorera kaidire wakinya ha ati riu
ahuria biashara mundu wake yare angioneka okete ni kuhinga tukuhinga no hindi ya Kibaki maguka tukamayero kamu na ukamataria na magaguteithia hau no turabatara gucoka Mwai wa Kibaki ri ni mane ukorete thirikari ri mabatara mara turabatara gwika ri na nigetha tururumie bururi ukurange ukinyire Singapore ya tugaga twari nayo ri na ni twari kindu gitagwo Vision 2030 na tuthie turakinya 2030 hindi ya Kibaki ona guthoma mohoro batinda okiuga kwa na mundu etagwo I think Mugo Sambu wale CEO wa Vision 2030 twaturaga twaragiriria Mugo Kibati Vision 2030 we had a vision going somewhere haria turiire twakora tutirariria Vision 2030 turariria risasi ya muguri turira ha tuma reri-ini ha tondu twairwo twambe tucokere reri-ini no Mwai wa Kibaki agwikite atia amenya this Vision 2030 ndingikinyanira thirikari itai na mbeca na tondu ndikuhinyiriria Wanjiku muno ri kiria gwika ri kwi utonga wa thirikari wi kundu tararehe maciaro kana overtaketwo ni time nirio gwathi kwendio cia Kengen ugeririkana nirio kwarehwo Safaricom Media a good percentage nirio kambuni cia mbiria kwendia na muingi ni ukuririkana kwa heagwo kwa furutagwo cia rege cia bilioni 100 ukaigua kwena offer andu ma demand ya iguru wa kira kima supply kinya kwira gwe ugititie ngiri ukuheo 800 ngwiciana warikana kinya cia Kengen cia offer supply na maguta macio Mheshimiwa Ndindi Nyoro ri na sori tondu bora ri tunajenda mugweta no ndirona tari uraheanite solution ya kaundu gaka ri nyereka kuria atiriri thirikari ireka atia na investment yayo wa Safaricom the 49% ya thika utigwete wira waku wa communication urahuthira regulator kuria ni wona mbeca ciganona mwaka uyu guthi gukofa wakinya hati turauma mathire no gukofa turakofa ni ta mundu akorwo arathi gukofa na mburi kiugo mburi ikiri yake mundu igaga mburi na ng'ombe na nguku ni hindi yo ukubatara ibatari handu hothi go wacairo kuri wendie ng'ombe yaku riu na thirikari ina ng'ombe itagwo cia kuria marareka kwendia niki woneke mbeca cihingie mabata maya twambe tutige gukofa no riu thina ni atiriri ningi twagikofa ri ni mane twakofa na nitwaiguithaniria bururi ni muru nitukinya turihe igoti nitukinya turihe mathire nitugikofe karia kanini goka ri twathiwa kanitha karia kanini goka ri niko mundu aroka na mbeca ciekasi niho raigua he andu haratahu kau kanini goka ri niko turathi kugura andu kugeria ta kugura andu handu atuciikire thiini wa economy sirani na reke ngure nderitu gutire hindi thirikari ingicreate employment iganirithie muingi wa Kenya na to Kenya even kinyogithi economy ya America thirikari no facilitator ni o empower Joshua ahote kuiga kaganda gake o empower Jenga aige kaganda gake andike andu 10 o empower mundu wina saruni ahingure ngi kwa ina nyamũ cietagwo aceries ciandikaga iritu aitu twathirie atia gwakorwo Equity gukite kandika andu ingi tondu kuma na growth wathiete twambiririe tutira empower private investors nigetha mathina mbena ku invest tondu thirikari ona ingika atia for example tariu haria Murang'a ri heke kanda kia bilioni thirikari kia MCC yakinyira handu gikirema thirikari ndingihota kurani no kiganda kia haria kange makia njire ri muthurete gitemwita gwojira maina ri no kirarani why the policy and private marani ganda ma create employment in fact mwana arikia university yagirwo ikorwo iri anja ya muico guthi kwa private wa thirikari yagirwo kwa iri anja ya muico mundu wagirwo kwandikwo ni thirikari ni andu amaheanaga essential services kiria we utangihe ni mwalimu ni ndagitari ni muthigari ni mujeci aya ange mundu eka banking ndairwo guthi gucaria hera bangi ya thirikari ni fegi ya Jenga ni fegi ya Nderitu mundu eka engineering reke gukorwo Nderitu kambuni yake ya waki wa barabara ri andu aria tuigwaga Kirinyaga tuigwa Nyoro mathire kambuni cia thikũ ici irandika engineer itu marandikwo ku maundu twagirwo kuyuria civil engineers marathiku aria maragraduate last year ri na kambuni citu itirandikana ri marathire ku andu mareka hospitality angikorwo tutirahingura mikawa ingiri mathiku andu mareka horo wa media angikorwo gutikugia na inoro ingiri angikorwo tutikwempower inoro kugira mogi na guke ingiri nigethe create opportunity ri ona inoro tukumihinya na magoti na maundu maria mangiri twathia atia turakiru kira empower daitu Jenga uria warikia thukuru umuthiri eku Nderitu uria warikia wa graduate no horo wa journalism ri akandikwo ku so it's high time Wanjiku wa Kenya tonda akwira ona twathurana 2027 tuine one term kana two term
Andũ arĩa maka benefit directly tondũ nĩ kwagĩa na change of government, they will be less than 100. Cabinet minister ni 22, PS matingĩkĩra 40. Acio nĩo maka benefit hau na hau. Ithuĩ rĩ Wanjikũyũ ũngĩ rĩ ngaroka ha ngiri yakwa ĩrĩa ndĩrathũkuma ũmũthĩ rĩ ĩgatuĩka 200,000 rĩ nĩ tũgĩe na mũndũ ũreciria ũhoro wa kũrehe policies cia gũteithia na mũndũ utakwenda gũturĩndi na muoyo wakwa. Na ũnjĩtĩkĩrie nyitithanie gaka na kaũndũ keho. Tũrĩire wĩra tũgatigĩra president tondũ nĩ twagĩa kĩndũ gĩa kũhũra. Na ndakwĩrira in administration including ho kwanyu kũngĩaga mũndũ wa kũmena tũkũmena the institution. No kinya tukĩingĩra harĩa ngauga hey na icio Josia ndĩraũrui ngaga kuona inoro. Rĩu thirikari ĩno ya William rĩ ndĩatũheire mũndũ wa kũmena. Rĩu nĩ womenagwo na amenetwo rĩu ona athi kwaria nĩ mũmene amenetwo ĩrĩa extreme tondũ ndakirietire kĩndũ kĩngĩ reke nyitithanie na gaka. Rĩu tũgĩthiĩ rĩ ite ici ingĩ ithano iratwĩkĩra atĩa we rĩ mũikari wa kaunti ya Kiambu reke ũthire Kiambu rĩ senator wanyu rĩ besides kuga wa Munyoro na kuga DCP rĩ nĩtĩtie mbeca cikongerereka iria cia Kiambu akoe TikTok senator ũcio ũngĩ rĩ MCA wanyu rĩ nĩekĩte ũndũ kana no kuga DCP na one term na two term whichever MP rĩ nĩ ara deliver mandate yake twagĩtiga kũrĩma mũgũnda witũ twamba gũthi kuga kũrĩ ũrĩa ndarĩmĩte wake. He maũndũ merĩ njenga maroka na mũthuri ũrahũrĩire athekia mũno anjĩra ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ tũmenyerere mũno andũ aitũ ona makĩragwo magathurana mamene aya gũcenjania Mũchakwe na Ngunĩko. Njokere Ngunĩko twĩkĩre Mũchakwe tondũ tu nĩwerwo atĩrĩrĩ ti mwega no amũrora rĩ mbunge no ehande na magũrũ arie ena ũhoti wa kwandĩka wanyita kwandĩka tirore ũguo tondũ rĩrĩ nĩ mahĩtia mũno tondũ twĩna gatwendi kau gaku gati okay atiaga nĩguo no rĩrĩ ũhoti wa wĩra wakona MCA rĩ mũndũ ũcio nĩ aithiranĩtie nĩkĩ anakorũkũ nĩ wega kũria aroimire ko wako nĩ mbunge rĩ ũyũ ona ti mwega ona nĩekire ũcio ũramũrehe nĩguo eke atĩa nĩ gavana ana taru gavana takwanyu nĩ bilioni cigana bilioni 9 point something shukaga almost such amount of mundu ucio ono ngikuga ucio weho ndakire mwega ri niguo onake urarehe niki nake aria manage ucio ni undu umwe tu njega gukoria atiriri niguo Mũchakwe na Mũtũgĩ na Ngunĩko kaundu muthuri akorwo agweta twike audit okay mathire ma mothe makombirwo ri nĩatia mekire nyita arakiuria kiuru muno makorwo ni mathire makombirwo magitongia andu no na ithuĩ turi ona kinogo mugongo practically that is example ile kimona kile gĩtwa Mũrara Kĩmbaco gĩkiũka-rĩ ndarongoragĩrĩria muno because in the first and second year of His Excellency the President William Ray ndarĩ na coin ya gwĩka maendeleo. Practically there was no money. Mwacoka first year nĩ akĩingĩra, second year rĩ ka finance bill nĩ mamũringithĩria thĩ nĩma koguo tiri ũndũ arĩ we use 3 supplementary budgets koguo ona privatization ndaigua mũthuri ũyũ akiuga atĩ thirikari privatization ĩyo mwahũrire o hĩndĩ ĩyo mwahũraga finance bill koguo basically it did not work. It is something that ona thaa ici ũngĩthiĩ kũhutia mahutĩtie Mwea rice mills ndarikana andũ MP wa Mwea agũrũkĩte mũno gũkũ akiuga rĩu indo citũ citikwendio arĩmi makiuga ũguo. So basically haha turauga ajate guthii gukomba enyite mburi yayo no mburi ino yayo nikio ndakora atiri kindu kia mbere ni twaninga nikio ndakora da explain ni ho ngurije privatization bill ino ri it was enacted in parliament. It is there, it is actively there na ne marutete indo iria mangehota kure ni cia itemized ni cia itemized na cikanengerwo budget ugituka ai ni William arenda keeping agure KICC. You remember those discussions? No, you tarure kwedio mendagia privatizing mundu gwitwo Kĩbakĩ okire akiona the niche area yeho akigira Kengen na tugithondeka mbeca ni ndikanaga it was the first and I think the last yari githirie andu monire house ya mami
muroira fulani hau na tukiingira tukigura na you know tugitrade Safaricom ni okana ni aturingithia kasari iyo mwatega. You see, that's a problem with our country. We are not consistent in terms of wanatoka kaundu kega kamwele so katweka maundu ngiri moru unadu menyanagia ona gibake yo gitu tugaga 207 no mwandire ko ndae na kura cia kuigana na no igua nginya mundu we kuria Jaruo-ini akiuga atiri you know Kibaki ni ekire they did no hinde yo 207 no mahuraga ume. We have to differentiate oria muthuri arauga siasa na ukuri witu wa biashara kana ukuri witu we individual kana we wa kijamii tugie na conversation ya tado akire the economic taru ugo muthuri wetu Kindiki areka economic forums they are very timely because right now we have to get a very diverse way of bringing kurehe koinino kwera ya kitogo tondu ngara gwire kundo kumutheri uthaicyo rongethi no huru baro tari wona riu no moka gukorwo na diversity na muka understand that this is government na government riu haria ni marave koinino ragweta ri soreke tuchokina ndutha koinino to ni umegwetire muno ni a atetika ni a thirikari acha koinino ireka atiriri tuna toramemenya tuna very many systems in government cia kukinyiria we mbeca no tutikona kindu gitagwo knowledge tariu ndacokire kumenya kaundu kangi ndamenyire no ibarabara tariu wero ya Thika Road nona mahua maria matare mahande itagwo flowering and kindu ta kiu gwitiriria mai. It is almost worth 19 billion per year. Pesa zikoro cigitwo 19 billion no wereka kuona mahua mahanditwo ri Thika Road kumanchira thiini wa muko wa mundu. Yes, it is there na yambiririo riria gibake kire barabara ko system yo ni ko system cia thirikari nduhota kuria mbeca muno no tutherarie nduhota ku explain to already ugare ta icio acha nduga atiriri system cia thirikari ri ungiaga kumenya umenyo wa thirikari na mbeca. There are so many things we don't know. There are so many things tutonaga tondu wa kwaga umenyo. Riu ri ni maranyitana no ikoro ya social program. Okay. No ikoro ya social program from government ikanyita ikundi tondu no mwaka ikundi ici veto. You have to have a registered group. Tiete ni koini raruto na hau ati himberie raia ati no kuhutithio. No riu no nginya registered group rurakora bado no cirauga mbu. Hau no stress yako erokira. Stress yako egenereri ndathi Kapsaret. And sorry kuwera example. Ndathi ndakora mwana biashara akiukrugama kunyitirira MP wake kindu itano na Mount Kenya ngima. No ani understand. Koguo aria mararuta wira mateithia ndwa. Tondu riu mbeca ati mutumia ucio ugire ati anengerirwo kanyamu anga women fund anga kindu ta kiu kwa office ya MP. Akihigura ka M-Pesa riu ni ahota kurehe 10,000 atari cost. Ati ateithie mundu ucio otare taricokio hau no kindu kia mbere riu na ithu MP aitu Mount Kenya ngaragu ria menayo brother na ni ndu ni kugia thu nyingi muno ndokindo kigure kwaria mane guturaga no nima iria riu njikite analysis riu ngarikia riu no tuonane nao head on tondu riu hena maundu ndirekaga tondu ndathi ndarora ikamba-ini andu akuria makirwa marang'ang'ana uria mekuingira thirikari utiri andu marite thina tando na ikamba-ini ndionire kamuru ya gwetu kawaya kara aranite thirikari okoro ni minister wa mai akanga PS akang'ang'ana na uria PS gukorwo yaria munene akiuga PS akahurithio mutwe na wewe ikitu ifanyi na igwa nena handu hakukanoria mundu ni amba kiugo kia muthamaki kihinya na ugakorwo na tu budgets na akauga barabara ino ni umateithia ku maundu makareho kwanyu no ithu tuka Mount Kenya ri tariu kia bugi to dinaigwa mundu etie bara dinaigwa mundu tariu dinaigwa mundu etie bara dinaigwa so we are more of the materialistic things cia gutuiga float na raia itu and it is very selfish na nikiro na tariu ndirakura thirikari ino no moka yethe witikirire ku mundu mwitikire na mundu mwitikire ni ikatagwo favor ni ona westiara na watu ara mona gethi dedication uga may you find favor before God and man kindu twagite ni favor
before man. Na hiyo nĩ ũrehaga kĩrathimo gĩa favor before God. Twĩna thĩna. Uga kutuna thina. No he kaundu kugwetete na njenga ngwiciria angado itu nimabati gukorwo makimenya maundu maya. Tugikiria. Uiga kwina thigiri. Etugo. A big chunk. Ona kugu kana mundu ngiri njengari akauta mbeca ku. Ndagika sense. Ito ko turauga kwina thire uguo uragweta. Ucia ci trillion 11 guthia na iguru. That trillion. Ona korwo tukauga ati ona korwo tu ni ungiri. Tondu nake agekate na thire ucio. No athikiririe Jimmy Wanjigi muthenya umwe aragia. Augire mungiaga kumenyerera na mungiga gibaki mumukirie aikare hai. Uthiro mundu agika. Itwathire. Tondu wathire. Jimmy Wanjigi na hindi aritie ga podcast or something like that. Na reke tukorwo twi practical. Reke tutige gweterera riri. Riu andu ureterera maana na matigoka. Riu na hindi maana mureterera na ti practical. He maundu murenda which is impossible. Tare kuma dole oe kidogo oe shari. Ino igwite kainegene ga shari gathirite. Tokora ndo kunegana marana gedire maranoga. Doginegana onoge doginegana onoge tondu hena mundu rakuona cancer. Duhe mundu by the way on other is a very relative a very good close family friend of mine. Akorekania na cancer na nturagicangari ona ndeciria haria nguruta koini ona ngikiririe kanyamu kamata na ndikire mutongoria kidogo na ukenya na mashinani no tikonoga manogete ni system ciaheirwo time ni hindi ciria ikarereka kwaigwo mururi ucio ri ndero tuikirie. Santi sana gatho nyingi muno nitabarira ya kimuri tuikirie tugiuka gutiriha ni tukiurania thutha wa horo wothe kihonia kia bururi witu ni kiriko nga tuikirie. Gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithwe ni twakinya hau hetagwo ha ogutiriha Jabaya. Tugithie gutiriha Joshua hihi tugithie way forward. Ito togo horo cio wingi mathire taruga kora ona communication ta ya thirikari njenga togo wagwetwo horo gi feedback wa kontasha akora ona mwene wageria kurora na wale involved ta matarahota kwaria tugithie na mbere tuguthie tuguthie na mbere mwe gwitikira ati tutigakwe ngoro change ni possible ihanike na 202 ndio ni turaikara tukirifaga hau tondu tahiro tu ma break ni wagweta uria Kibaki na Messi manene muno ma uhoro wa upset kinya uhoro wa kuhingura Kisimayu na kuria kungi toka ku corrupt idea yo thutha-ini Kibaki hindi ya campaign ana ng'ethaniria kire ne maugaga uhoro wa warario wa free primary education ni impossible fururi nduri mbeca na Kibaki ni amenyaga fururi ni mutongu so tutigakwe ngura tugere 2027 na aya ngimoka matikuhota kudiru na thino na twena gwa mathire tondu solution yeho tondu nitwe ona the retired president nyakugete nitwe kuyaga bilioni 2 muthenya nicio ni ile ciamenyekire ni ile iyo tutiwe nacio thaici ile iyo cigano muthenya so kuri mhando tungihinga na gwike atia na kuhotekeke ona igaranie tutieteketie uici no uthire wa igaranio in fact ona tutieteketie ni turathi digital tutieteketie ati kinyamita no urorage no ikage search yaku online no request age uguo so let's not lose hope mauro no mahanike number 2 2007 kira gutumita kinyamoi wa Kibaki akorwo na ihinda iri tugucoka ni tondu inegene ryo tetinire kunikana iria riri that's where way forward twairo to secure the economic voice deka ofakamunia yangi ungirora kira gikukuyite mai wa Kibaki ni mukekanusu ni kuririkana kekanusu 27 ni kuririkana ni erirwo MOU ni arigire ku implement twariganirwo ni agwikiharite githomo gia tuhu ni akuriukitie economy ni akwambiria waku wa barabara infrastructure ni kwambiria gwika uria tukambia kumura ndukuhete prime minister ndukuhete mukekanusu wa thirikari ndutikuganirio uguo twara the real issues my way forward tutikorere the real issue we urajirorera hau na mugunda waku limite makorofia kira kingicenjia muturire waku ni bei ya mukorofia kana ikorofia ya batire ndukaume hau ugiceria anja ya muteti ale maguka barotini ukorwo ugiceria ikorofia ria kwariro na biashara atia oko ikuria thika we muhuru wa biashara kira kingiguteithia ni thika ingihinguka barabara ciagire kugia na kuingira na kuma kuko kuhuthu nigetha andu mambirie gutiga kuhituka thika maingire thika itondo ringire kuhituka mahitukaga mundu rathi nyira hitukaga thika mundu rathi Garissa hitukaga thika ndaingira thika
kuhingo kiondo ni nguingira thika nigetha ndehe kanyamu njikio uthuguri wewe nyamakema wewe gikomba wewe urathomithia ndukorire ati anjerio gwethaga nyenda kumenya mwana ura we grade 9 ri arathi 10 atia akugera ku tondu kiundu giki yurite nduma ndukariganwo ni anjeria aracaria Joshua githi gwetia president ri kana agithi gwetia governor kana agithi gwetia kiria kingi aretia ri akibanga nja yake ya gwiteti ri we yaku gitira kana gaku gitira urigithathi waku menya we ukirire niki umuthi kiu gitumire ukire ugicarie thiini wa muteti tondu nakio nigetha mundu atuike mutongoria Kenya ri is a political process arabatara aikirio kura no kangi tutakuriganirwo hau na nikio kimuri kingenagia tondu gitinogaga kumurikira ruriri na tungikora tutigagwa kimuri ndia tuonetie tutigetikire guthi barotini na emotions tuliganirwo ni kuhuthira hakiri citu na gitio kingi muno emotions igutwaraga atiriri Deri twena kabiza kega tibise gathi bunge ati Deri tuma arutete kibiribudi kinene Deri twarokire na musafara munene mukamuhekura musafara ucio thiragira hau in fact agithi kugira certificate ya kuhotana ndathia na musafara athia na ngari imwe so tutige kuona maundu macio ati ne tucinire kini is okay agikonya gwituhe magana mere ni sawa no matigatume njage gwiciria ngithi gwikia kura na ne kuma haria MCA goka MP goka governor goka imene goka senator na njererie ruriri na gitio kingi muno no god dikinyete ihinda ria kugo kana kwa ndire na kiuga ya gukugweta ruriri no ni ndiraigwa ngiconoka hindi ndarorera micemanio ire rathio andaria twathurire me either women rep kana ni nominated ati mundu ungi arama parade micemanio ini kuga si yako sawa sinona hata surely twakinya ha atongoria itu rukinya na twathura political process magira gitio tugithi guthurana tuthi beyond the poster the poster tondu wathura te gaka ni gathaka uri onge nake arakona mwagathurire tondu that's the only motivation riu agathi kuhuthirwa agatuka like a sexual object muno uri onge kana sexual tool turire hau aturirikane ndirabatara guthi kwa president nigetha ukinyirwo ni maendeleo mwai wa Kibaki ndaumaga state house ndoruraga na gukone twatira tukinegena but maendeleo ani nite kindu getagwo roadside declarations kono uririkane where systems works ndirabatara kumenyana na president nigetha wakirwo barabara urabatara gukorwo wi Mukenya urihaga igoti no wi boundary-ini cia Kenya tondu ni mandate na responsibility ya thirikari ni wi barabara ciothe na ni wi umithio wa barabara Kibaki ndabatarire guthiururuka istuturetera citagwo bypass ndabatarire gucera na guku bypass nigetha amenye kubatie bara ni map ya thirikari program vision akamenya ni kwari gwakwo barabara yaku maicio rithiete Ramu igakwo ona ndathire ringi gucera na kwa ndamehingurire in fact no ngithithie karodi ni ugustura gukuona kibao kiandikitwo Mwai wa Kibaki that's where we need to go back to tucokere makinya maitu nigetha tuhote guthina na mbere tondu twathi uguo tuthiete twija wareri twambe tucokere iguru haya tutigitie ndeka oithano tu Jimmy no nwega kuka ona andu makiuga ni maretha thirikari ri wi thirikari yeho maundu yaranire wi mubunge wi MCA wi governor we nawe ri ati hindu gatindo gitwo ni nyamera gitaruru wiro nawe waheirwo ri ni ukuruta kandu ukuruta no mwako uruteke tondu riu ukuruteka by force by fire tondu ariri Wanjiku ri ndionetie displeasure in the third year no mwaka twetikire atiriri Wanjiku riu thaici ona akiuhegaga uru wake akinya ni ballot acoka kuririkana uguo uga mbica uthaka karimbo kega ni wa single father uguo maundu maingi no wanyita koguo riu tuthia tugate raini no as it is thaici ri ndirenda andu mahane ta ma brush off His Excellency the President William. So far economically ni amuhulite hari amuhulite koroni mundu wako areke gwire korwo twareirwo mapepe mana ha kianda sorry to say thaici ndore ngiri 300 no ni reke tukaheaga riri mundu wega wake na uru wake the tribalism ni maremetwo kidogo na jethi yake ni rathi ukahona
terenda gutuikia ciaro uguo twi mugikuyu ndogo hau no turathie ona ithu tura support tukamba tu kabagi ukagini ngire brand hau no tu na gathina hau na ndiraigire mundu gwituka gombe na empowerment yake na yari thaka ucio koini yana ngeru ya ukuri group ni ciathire ndakwira riu aria ni uraigua mundu anje gwikia kanua makariganiro kitoko turi ora thakame ka mau tutiri andu weka uguo muno titungikinyiriria utiri undu tutangika no ni tuwamanyita aria maramanyita baru ni maramanyita and they should respect that tondu tutikire na uru na thigire ni miake we have another extra 20 actually 26 months to the next government ogonu wa corona ogoni 1 term kana 2 term no you tari uni personal day 2 term it's 1 year and 10 months 1 year and 10 months nito kirete tujune niturarigiria etimuri we nane niturarigiria ko riu so basically turimuri wa mugwanja we ona mieri yo bado no mingi plus kuma haria thirikari iragithira February haria hau ni derito ugikorwo riu ndona Ngai ne kurathimite uguo akiuga ne ukurathima na nyumba ingi no ukorwo twana twere within that same period officially 9 months no anyita kawake ukata kairo akugatiriri Ngeithio kaga muthuri akiuga no ndirakiuga niguo njira wandu akinja miario yario ri ona andu matikahuthie president ureke ngure kindu kia mbere arembire itanga cia siasa ndio mundu ikaraga uguo thia kauga watamba tu kuga William no korirwo to siasa mundu uyu arema itanga enwe no ndio tagirwo kugweta marito muno siasa ini no gikoine gitangano itanga cia siasa beno ucio ibe koini ne number 1 power ile yari kuhinde ya brother Uhuru Muigai Kenyatta yare mire muru wangi na we mwenyewe tukimuigira abu imona ninge sikigira nginya mburi tesi ari ngitano no omukiona gatare the practice uyu muthuri ni muthuri ona ne tore aciario cukuru imwe no ru bara yaku na 202 tabo area kirisia 202 tobe turikana tu 2025 we are in two different dispensations tutigetie 5 years to deliver what 2002 was supposed atumaga kurifa Uhuru niki tutagithikiriria haha asa Uhuru no me gathire mundu wako Joshua Danau gwetete Uhuru wa Kenya Uhuru gathire kidogo ri na Uhuru ni athire hena handu athire agitiga mugikuyu nikio rona bado ona tha ici ni turamubatara athamake no turi ona ruo nake tondu nake haria tutigire okay tigo twira gwake ati gutwira gwake Uhuru ri ogoro no irikana ihura stadium ri ikarire gajongu haria ukirwo ni micokia kiruga makiuga ati no mundu ukenda kwariria mugikuyu uri ari ngati ni kuthamaka thamakire akiuga ogoro kwaria na mwana kayo nduri Uhuru nake ri nena mundu wa muhenirie ndagakura na ni akurire riu thino othe turona ni tondu we nake ndahotire kuiga bwana Njenga ngwiciria tukirikia fiu kigohoro ri ngwiciria Uhuru wa Kenyatta na tutinaga kumugweta na ngoro njuru tondu na ni ndimuiguagira tha tondu angikorwo a survive miaka 10 ena deputy kwali kuritu ni akuda gukinyukia kule brilliance ona success ona success kwa heri hata ndio anaenda kwa jego nuona William ndio igenda niko chance mundu uyu kondaga kawiroretha hata direnda tondu miaka 3 gukira riu gutire kaundu ngera kamweke ni toria thuri tugaga atiriri nyure yumitie angekora ikarite na mutumia ucio nyumba but twitikire twina mieri ta 15 ya kuruta wira twina budget ino ina 4.2 trillion twina kinuthu kieri igi no gya kwa kuruta wira mubunge no maraheo CDF governor no maraheo beza cia the devolved units the equitable cia no iroka twitikire aria me wira-ini matikariganwo ni wira tutengerere 2027 nginya tuteithia twakoho na ni tugatua matua maria magirire not ningi tutigacoka kwenderio guoya ati mundu uyu ati ndangihoteka owe nowe 2022 ratwirire ati deep state yo ni akumiruda na for the first time hinya wa muingi ukiruda deep state ona 2027 hinya wa muingi no uruda deep state ya William regio muno umemere kwa heri ni kwa heri semania metumi tuzire kwa Muranga
Ario ngiririkanaga mere kwa heri. Mere kwa heri. Ero yitu ndakenegera na mugakinjohagira muigua ndaria uru mukiuga mukari kanderio mwana wanyu na ndikena uru. Onye ndakwaria ma. Haria ngoro yakwa ya ndurira na ndamwira maona andu aitu aria turaruta wira mwena wa thirikari na aria turanyita thirikari mbaru kidogo ne marathi magathukia maundu na ni ngucunga muhera ona gukira kuri andu aitu rimwe tondu mahota gukorwo murakarite ni kwaga kwirwo uria kurathie nama na mwakua marakara nginya mutirenda kuigua ndirenda kumwihoya miaka ino iri kana muthuri wa mundu wetu nderito ajira riu ni 1 year 8 months koguo ni roughly 20 months kana no tuke 15 months 15 plus or minus 15 do 2027 ni siasa ora ko thirikari ngako kiuta no at least na budget na no moka tugifuatire process mwambe munyite thirikari ria iho mbaru ndugathie kuheania ati ugire na ugire ati kanyamu na hari uguo ino iho tabani mungangana na ino no inyu mokirire tene mugithura tombe tungangana na ino tunyite mundu ugwitwo Kindiki tondu riu ona hari mbere twiruri we are a very confused lot tondu wa Munyororo ni atworirie bara starathira rutaru wa Munyororo akurutete miaka iri tu time agutwarako so ni ndiramwihoya onongo ndurenda wa Munyororo ucio ni ukangana na mukamumenye ithu twari nake thirikari-ini ndenda kuona kwanja mundu onari na kinyiria aya huraga uguo thaici na ni muramuhingurire DCP riu ni kumakongoria riu erora yake makongoria rekio ke ningi na inyu kumona ni igana muthe riu ni ne gasiasa ka utorongoretwo di political dispensation ni medamenya na kiama niki Jubilee rwagiro ndikiona akionia gurukite muno hau CSG ni koini ni hari koini aye o mweri tajira me majority mena 300 mena almost 200 MPs o mundu ni atumaga cia kiongo ni 10 MP bururi ndugu ucio pesa icio cia nyingi ni koini mbere kwa heri na ngayo muige asante sana na mundu wetagwo Kibeti wa Gacagu ajira ati tukimathi ngurangirite Kibeti tiga nake na mwire nake tuna ndegwa nake ni wa muno no akwa no mundu tu asante ni ngatho nyingi muno turekeria ujamba ira thank you ni kigo kia mwana tuma na Jimmy Gikwa ninge Joshua Mwangi ni atukima nao Johana Ithatu kamarike muigiriro igate munata wakwa ndakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagiriire na ukoragwo wina ugima mwa mwiri amu ni njui ati roho waku ni mwega mugie na muthenya mwega asante ni ngatho nyingi muno wacoka Murang'a umageithie muno sana no na ndindi ucio mwenda tutimwirigite nitukwenda muno nake oke haha tuikare thi tunanire njungwa wacoka na kuria miena rwakana na kuu nakuo no ni njuri we no athire thika acha de kundu guothe tondu ndikire na interest kuria gwitu gacie no mogaga kirora uria maundu wacoka gacie ugeithie Bishop Ken Barabara ni muthuri wa bata muno asante sana ni ngatho nyingi muno ona inyu mugie na imuri cianyu na mwanjie gukorwo mukiurania MCA witu atwekeire atia MP witu atwekeire atia women rep witu atwekeire atia uyu turari uhoro wake wa mundu gwitwo governor nake ni atia ekite na hari iguru ucoke urikana twina senator wanyu ri mwiriga kumuona ri macio ni mo maundu maya twagirwo nuko tukiaria tukiurania na mwanjie kwirana mundu utari na kibande oe kibande